Makiria ma mieri 5 kuma riria murimu wa COVID-19 waniriirwo guku bururi-ini, arigitani, atungati a arwaru na aruti a mawira mangi ma thibitari-ini nio makoretwo muhari-ini wa mbere kugiririria gutamba kwa murimu uyu, no thengia ya mawira maya mao ma bata kuri muingi makoretwo makiamukwo matura-ini na gutigwo magithinika kimeciria. Riu turetwo madagitari ma corona ukinya tukaheo ritwa ringi no bina support ya family at least life sometimes igagicenjia. Ona ithuĩ twĩra tũrakena rĩrĩa twĩna arwaru aingĩ kũu na tukona the country is in a dull moment. Ona ithuĩ it is not a normal situation for us. Kuri matiganeirio ni nginyagia endwa ao angi makaumania na guthama nao angi kuingatwo kuma nyumba iria makomborete kumana na guoya wa muingi na kigwatio gia gutambirio murimu wa COVID-19. Andu mamenya uikaraga mameciriria plot yao ni kuhingwo ati ungithie kuri ugie murimu makaiga plot yao ni kuhingwo kuo makatuma uthame your stigmatized magatuma wehere kuria uikaraga ugathie kundu kungi kuria matakuwa. Aya mararorirwo na guthutukanio no andu a bata aria turakora mathibitari-ini na kumehokera ugima witu wa mwiri. Wainuka muci ukona turatwarira family yaku COVID, riu magakorwo na so much anxiety. Riu maga mundu wa kumuria shua ugakora mundu niara make such a decision akauga nie no quit ni tondu ndirona ta ndirakira family yakwa hatikaine. Amwe a arigitani na aruti wira a thibitari iria cigitwo keheri-ini niguo kuhuthirwo kurigita arwaru a murimu wa COVID-19 meingiritie maundu-ini matiganite niguo kunyihia meciria mao, undu uria kwa ihinda riri utaramateithia no makenda uteithio. Stress irari nene kahinda keho oro ukiambiriria na ni kuri na some of my colleagues magithiaga uguo magekora ni manyua njohi excess. Every time we lose a patient to COVID ni tutwaraga thi na ni tuheaga ihoru na ona riria twina arwaru kuu thiini, and then there is also the fear of getting kugia na COVID. Tungiongererwo arigitani a meciria for psychological support. Ni methire njira ciao tugaga their own self coping mechanisms makiajia wene gutuika support system ya mwenzake wako ni mundu na gathina ni urathikiririo ni murata waku mugateithanagia na mugakoragwo munyitaniriire to ni monire ti andu aingi mamanyitagirira. Ona gutuika thirikari ni marihaga mushara na amwe kuheo njoherera ni undu wa wira wao mwega, riu andu a wendi mwega ni meyumiritie kumateithia kuria maramacokereria na kumariria na kumongerera hinya wa kuruta wira. Ithuĩ tukoretwo riu tugiuka gu provide additional support tondu turarehe psychologist ria makoretwo makiruta wira wa guteithia kiria kumateithia kuruta stress cia kimeciria na kumateithia miri yao guo na tugika ku relax na muscles ku relax tondu ria matindaga ni stressful both physically na mentally. Undu uyu tureheirwo ni ugututeithia muno, especially ku release tension na kwamba kuriganirwo ni thibitari hanini. O uria namba ya aria marwarite murimu uyu irathii na mbere gucoka thi noguo aruti wira thibitari-ini marakena kuona wira wao ni urahuthahutha na Akenya mathii na mbere kwigitira gutambia murimu uyu noguo bara ino ikuhotanwo ni othe. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.